Rĩrĩa rĩothe werorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, kana wathikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ, ndũkaga kũigua thauti ciao makĩhũra thimũ na kũheana woni wao. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Gũkũ angĩ nao matirĩ mategetũra kameme kao ona kana mũtambo wa Kameme TV. Kameme nĩ ĩhotanĩire, ĩna macambĩki maingĩ mũno. Andũ aingĩ mokaga harĩ ni nĩ tondũ wa nguo ĩyo. Iria ya kũhũra kũingĩra kũrĩa nĩ gũtaima. No twĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Amu ũcambĩki wa Kameme TV na Kameme FM nĩ wa thakame. Ĩtagwo Sami wa Samtech. Nĩ moro wa upendo. Ndĩtaga Munyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini. Na nĩkĩo tũtacũkĩtie ikinya ta ceceni ya mbere bũrũri-inĩ gũkũrehera macambĩki aya. Njenga wa Wambũi akĩũrũra ituri ciothe cia mataũni, icagi, matũũra na mĩciĩ ĩtiganĩte ya nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tũgĩkũrehera rĩa mbere TV-inĩ yaku. Hello. Mashabiki Hello. a Kameme TV na Kameme FM.